kuona to kwagirira gukorwo kwena miario gatagati ka mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mutongoria wa mwena wa mung'ethaniro Raila Odinga nigetha mamenye bururi uyu ugukorwo ugitwarithio na mbere atia twanjiririe nawe mwathi tukinyite handu burudaro na thutha ngarora 1997 twari na katiba iho tukimiigno tugikorwo na indo ni ya tuteithie gukorwo na kindu getagwo IPPG mungano wa andu a bunge kugeria guka na kiundu magiuka githondekwo githurano kia ngirire na igiri andu ara macaguru na matianire mwaka me hamwe by 2014 by 2024 ni moimanitwo niguo twathire na referendum ya 2005 kucenjia katiba itu 2007 tutuire twavoidaga kurumirira matho maria twinamo na undu ucio koretwo kirehwo ni andu ni mundu wa mung'ethaniro na ti andu ni mundu umwe ito ni akoretwo agicenjia partners no ni akoretwo very consistent Raila Odinga ni akoretwo very consistent no ni akorwo rimwe na Ruto rimwe agakorwo na ng'ania no agakorwo na areka atia no aracenjia goal post riu ri ni ngo igatire ndathikiriria mucamanio wa ira wa Mombatha ndaiguire thithi muno tondu thina wa bũrũri no ukorwo wa gĩsiasa wa gĩsheria uguo tutindatukiana nima sheria ni suggestion kuri andu amwe tondu Raila ni aroigire we ndangĩ sign form 24 koguo means da respectaga mawatho maria tuigite mutaratara wa mawatho maria tuigite da respectaga aroigire ndagũ sign akondo kuigania na form ni oro githurano na ndegũ sign form icio cieni koguo na sheria ciake we mwenyewe no ndu ramakirie muno ni kuona mucemanio ucio wa ira James Orengo akirugama akiuga ati githurano gigekwo hindi ya baba akoiga which means ona kewe wakiri wi gatu bururi-ini uyu kana wari gatu bururi-ini uyu ona ke ndarahe gitio sheria icio cigitwo ho no apika out mwena wa NASA na tugira haha tukiuga guku watho koragwo handa tari proposal tari suggestion tuona kaundu kau tukona ndukanoragane ndirakwira atiriri ndukaroga no we no uthure kana ndukwenda kuragana kana ndukwenda kuragana uguo niguo tuoyagirira watho riu ri mwena wa Jubilee ri oni makoragwo mahete gitio watho ni makoragwo mahete watho gitio no meturaria Isaac Hassan ajirie kurutwo thiini wa ofisi majiririe na Kipchumba Murkomen nio mokire makiuga ona ithuĩ twina thina koguo mundu uyu ni aume hindi yo matakirumirire watho no me tukwaragia uhoro wa undu mwe twitikanĩtie nawe andu a siasa Kenya na ti mwena wa Jubilee kana mwena wa NASA o he hinda o the mathia magakira undu ucio tukwaragia uhoro wa o twina guo nikio ndiragweta tondu ihinda-ini riri Jubilee magerete guikara muvuteti ni magerete guikara sheria-ini wega muno no aya angi ni riu ihinda riri ni moimite completely na maundu macio marorio riu gatuika gutina solution ya legal ya gisheria na gutina solution ya political tondu riu agikorwo ara makinyitie makoiga ati ona mwaka ona githurano Kenya ni tukona hituri maikara thiri makwariria ki uinduka githurano giaku tuturumire githurano kia IBC ukichaguana tunachaguana riu uri kuga atia atiriri kariara thiini wa bururi uyu witu ri na haria tukinyite thaa ici ri thina uria twinaguo githagathago kiria twina kio thaa ici ri ni kia watho kana gia gisiasa tukuga ni ciothe igiri tondu watho ugite ati tariki 26 tugakorwo na githurano kwina conditions amwe maugite ati no nginya ciambe cihingio warora conditions time iria nasera ugari tuge ta uhoro konie transmission Jubilee ikirumirira watho no timing ndirari njega mathire bunge marahitukia bill yetereire gwikirwo sign itwike law bill igitumika kuhonia kuu kurare na marima maria mangituma githurano gitigakorwo gikiega koguo kungikinya handu ati marendo marie magirirwo kurora ati twina bill haha ingihuthika gukiwa mathina maya murauga mwenamo
otherwise nĩ tũrũmĩrĩre ũrĩa Supreme Court yaugire na yaugire atĩ tũcoke twĩke ithurano afresh na watho ũrĩa wĩho. Now IBC kuma kahinda kau nĩgeretie warora ta rĩu ona ta marũa marĩa marandĩkĩire NASA makiuga atĩ ici 34 conditions nĩcio mwarĩ nacio na nĩguo twĩkĩte ona no na warora wega rĩ nĩ ũkuona atĩ hena efforts ciganĩte kũ guarantee a free, fair and credible elections. Gĩthurano gĩkĩ tũrarĩ nakĩo August thĩna warĩ atĩ kũ verify results kwarĩ na nganja. No warora ta marũa Chiloba ararutire thikũ cigana ũna cihetũkĩte nĩ mekĩrĩte mikakati ĩrĩa yagĩrĩire atĩ kamũiria results citũmĩtwo kwĩna verification layers cia kũigana ũndũ atĩ ona ti atĩ nĩ otimofo kana kambuni ĩrĩa ĩngĩheo wĩra ũcio nĩ kũhota kũrutana andũ makorwo mena satisfaction atĩ hatirĩ ũndũ wĩkĩkĩte ũtaragĩrĩirwo gwĩkĩka. Koguo niĩ ingiuga atĩ to nginya andũ maikare thĩ mauge nĩ twetĩkanĩra nĩ tũrũmĩrĩre watho na watho rauga tũkorwo twĩna a national dialogue ya Akenya othe tariki 26 October thĩinĩ wa gĩthurano 2017. PMG haha rĩ we ũkĩrora rĩ nĩ tũkinyĩte handũ tũkona thĩna ũyũ rĩu ndũngĩkorwo ũgĩsolvwo kana solution yaguo ti legal rĩu nĩ political. Twina problem imwe as a country. Uhoro wa gũseek very easy solutions to very complex problems. Very easy solutions kana kugeria nĩ tũkũhĩtũkĩra kĩũndũ gĩkĩ gĩthire no gĩkumĩte kĩ na thutha na kĩũndũ kĩu rĩ nĩ kĩũndũ gĩa kwaga kũrũmĩrĩra watho. Na ũngĩthoma history ya bũrũri ũyũ mũndũ ũrĩa wĩna greatest desire in heart ya kũrũmĩrĩra watho na constitution ni His Excellency the President of the Republic of Kenya. Akorwo he mũndũ waturirwo nderoreire ũguo na maitho nĩ Uhuru atunywo gĩthurano no nĩ athire na mbere akiuga nĩ ngũrũmĩrĩra kĩ ũrĩa igoti rĩkate roiga aracoka roima nyũmba ũtukũ na mũthenya campaign throughout ona mũthenya wareka kĩ campaign in the process of following the law. Mũndũ gwĩtwo Burundi tũramĩkire history thĩinĩ wa thĩ na kũratuĩka nĩ ithuĩ bũrũri wa kana president kweherio agathura agacoka gĩkate in the world. We also must be the first in the world, no, second in the world gũcoka thutha wa kũbutwo gũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩega no gĩkate no gacoka. We are creating history. Why are we creating history? Because of the desire na ability ya kũboroki watho yake ya mũtongoria ũcio wĩkuo. Haha naho twĩna mũndũ wĩna desire ya gũtũra athanaga kana ko dream. It is like ũrĩa Obama augire atĩrĩrĩ living my father's dreams. Mũndũ gwĩtwo Raila alivaga his father's dream atĩ nĩ agakorwo mũthenya ũmwe president wake na akoiga atĩrĩrĩ kaba gũkuo na nduĩke president wake wa Kenya. No igua ore arengo ati gugakorwo githurano hindi ya baba gikate akoiga nake baba aroigire atiriri kurikuagwo o muthenya kinya ngoiga atiriri utigukuo tondu umuthi mburu ni gugukuo na gutiri muthenya kurekwo demonstration na gutikete gutikue mundu koguo ri uria Raila uria twerirwo ni mundu gwitwo former mayor wa Nairobi ri George Arado ri kaba afadhali watu wakufe kiasi baba na kuwe president. Yeah. Koguo uyu ni Uhuru Mugai wa Kenyatta we absolute desire ya kurumira constitution. Uyu nake ni mundu roiga atiriri kabatha kameitike na nduike ki president. Turathi ko dialogue na muri tocio tuge atia. Ketwe thimo. Kameme TV hello. Gura, gura horo wa rocine. Uri okuo. Wega agithiria genya itu. Agithika. Dikai. Magaithika. Nani yari horo mu thigira atiriri. Mema ndi hora miage ni ndirona hari batai.
tondu tiri handu katiba rauga ati andu marema no kana gwathia atia kwaranirio acio mahagukire maraiga guo ndingite kanina nao katiba yukite horo igithurano no cindana ehitithio acoka nduru mona nginya nginya marongerera andu aya na raiguira orengo uria araugire ngaregana na undu ucio tondu uguo tigo kwagiriire ati gwathurano ria ndiakenda ne kukurithania we tiwe ugaga na ndathuru ni gwitikanio nake andu neka tukaumira kumira uria turauga IBC no igatuithana haya ni ngatho muno ngura geithia muno andu athika ni kuraura ata taikeno ni kariwa haya geithia muno andu athika mugie na muthenya mwega tuwe thimu ingi Eunice Halo. Eunice. Nĩ kwega biũ ũhoro waku Ndũng'ũ? Niĩ ndirĩ na ũruo na hanini Londia nĩ kũhana atĩa? Londia nĩ kwega mũno no mbura. Tũgacokeria Ngai ngatho mũno. Kaba ndoro ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ? Ndĩrenda kwamba kũgeithia Kariara. Ndageithĩka. Na TMG. Ndageithĩka biũ. Na mwathi witũ. Nĩ ndageithĩka nĩ wega. Njoke njuge atĩrĩrĩ. Ũhoro ũcio wa atĩ baba no nginya akorwo harĩa baroti-inĩ rĩ. Ũhoro ũcio nĩ ndĩreyũria mũno karĩ we angĩkorwo baroti kana no angĩkorwo baroti box. Nĩgetha agĩtuĩke atĩ aga gũkorwo ho uchaguzi ndũgũkorwo ho. Njoke njuge atĩrĩrĩ. Ũhoro ũyũ wa kabandũ mena mũndũ gwĩtwo Kabũgũ na Martha Karũa rĩ. Ũhoro ũcio nĩ interest ciao nĩ andũ arĩa macindagwo makenda kwĩhocio nene-inĩ nĩgetha mone kaũndũ mangĩrorwo nako na televishoni cia media nĩgetha magĩtigwo marĩ o harĩa top-inĩ na ũhoro ũcio ndũngĩhoteteka tondũ wĩ katiba-inĩ ndũrĩ katiba-inĩ atĩ ũhoro ũcio wa dialogue ĩyo marenda ndũrĩ katiba-inĩ njuge no interest ciao njoke njuge atĩrĩrĩ mibango ĩyo Raila ararĩ nayo atige auga atĩ ndagũkorwo ballot box-inĩ rĩ kana gũkorwo agĩcirikicwo thĩinĩ wa kũhũra kura rĩ endaga atige acina gũkũ bũrũri ũyũ acoke athiĩ mũrĩmo nake Ngai nĩ mũgarũri twathi kũrĩa high court mũndũ ũyũ watwarĩte cira akiuga gũkĩrwo atĩ no nginya akorwo ballot paper-inĩ Ukuru wa koti na aya angĩ magĩrwo atĩ no nginya makorwo nao marĩ ho aya makĩrũagĩra gĩtĩ kĩu kĩa ũtongoria wa bũrũri nĩ kwenda kuga mĩcoro ĩyo aracorete nĩ mĩthararu na rĩu no acorire maũndũ mangĩ tondũ Ngai nĩ arathiĩ agĩtũririkana rĩu harĩa tũrorete Jubilee nĩ tũrona Ngai akĩruta wĩra na ona maandamano maya matigarĩtie wiki ĩmwe niĩ nguga okorwo nĩ megũthiĩ na mbere mathiĩ namo matikĩgiria tũgaikia kura reke ngwĩre Ndũng'ũ ona marĩa tuonete nĩmo maingĩ na harĩa hatigarĩte nĩ hanini no wiki ĩmwe na Ngai witũ ndangĩriganĩrwo bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ thengio mũno nĩ ngatho mũno Eunice nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo ya kũgeithia andũ a Londiani ketwa thimũ ĩngĩ Kameme TV hello Muonyere Muonyere hello Muonyere nĩ ũkwamba mũtĩ igũrũ tondũ tũtirakũigua wega Niĩ rĩu ndakũigua wega kwana atĩa hello rĩu rĩ Ndũng'ũ witũ rĩ hello nĩtũrakũigua thiĩ na mbere kamba ũkĩrĩria athuri acio twageithĩka biũ njoka njuge atĩrĩrĩ Ndũng'ũ witũ itarĩ tiria gwĩciria atĩ ũrĩa tũngĩaranĩria tiria gwĩciria ũrĩa tũgathiĩ mweri 26 ikĩre ndebe-inĩ ĩtano tena hello nĩtũrakũigua koguo andũ aya maraiga atĩ tũikare thĩ rĩ acio nĩ andũ ahote nao magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩciria ũrĩa tũgathiĩ ndebe-inĩ mweri 26 no tigũikara thĩ atĩ twaranĩrie na mũndũ haya nĩ ngatho mũno Muonyere nĩ ũndũ wa thimũ yaku nawe geithia mũno andũ a Thĩka sawa haya asante sana gĩthurano kĩa ũpresident mwathire niĩ ndĩ ta Dr. Wanjikũ rĩ bũrũri wa South Africa rĩ mathuranagĩra president mbunge bũrũri wa America rĩ he kamũbango meho makoragwo nako gatainũ bũrũbaga Wanjikũ wako mũbango
Ni involve no hakinya haria muico-inĩ rĩ akerwo ikate nĩ wĩra wa noti we gũthiĩ gũikia kura nĩ wĩra wa noti thĩinĩ wa Kenya niĩ nĩ wĩra wa noti gũthiĩ gũikia kura ya president nĩ kĩũria kĩritũ kĩruoria na nĩ kĩega mũno tondũ nĩ kĩũria twa-addressete mũno hĩndĩ ĩrĩa twathondekaga constitution ya Kenya na tondũ tweyũragia mũno 2007 nĩkĩ gĩatũmire andũ meke atĩ marũe yarĩ yo winner takes it all na gũkorwo na personality cult na politics kaida kaingĩ nĩ ngwĩra politics nĩ maũndũ matatũ personality cult ĩ mũndũ kuoneka number 2 nĩ propaganda kwĩra andũ maũndũ na wa gatatũ nĩ mass seduction ĩkuha andũ aingĩ nĩgetha moke mwena waku nĩgetha makũrũmĩrĩre na ũngĩhota gũkinya handũ magũkorwo me sycophantic rĩu gakorwo wĩ even higher. Best example mũhano mwega view nĩ wa Hitler tondũ Hitler nĩateithirie Germany gwĩciria nĩ wa andũ arĩa ega mũno thwathi na makĩũraga andũ angĩ matiamaka tondũ mationaga tarĩ andũ. Ĩyo nĩyo end ya propaganda ya politics, the extreme nĩonanirie the extreme. Rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo gĩtũmi gĩa kuga ũguo twendaga exactly ũguo roigana so initially the very first draft ĩrĩa yarĩ kuo yarĩ ya gũkorwo na party list twathiaga gũthura mapati marĩa mekuo nĩ magwĩka campaign na ĩkorwo na list nake leader wa kĩama kĩu no gũtuĩka kĩ no gũtuĩka president as it were kĩama gĩake gĩakorwo kĩna andũ no andũ a siasa magĩka atĩa makĩeheria because Kenya andũ arĩa manyitĩrĩire ũndũ ũcio no ayorona makĩnegena mũno a ũrengo na maina kĩaya na makĩrĩhagwo nĩ NGO cia kuma na nja tondũ rĩu nĩ meciragia tũngĩ benefit atĩa ũhũthũ-inĩ ũyũ tũngĩ benefit ikorwo he mũndũ there is a personality cult hau nĩ hakorwo na benefit ĩrĩa nene mũno tondũ andũ magũkorwo magĩgate makĩrũmĩra mũndũ ũcio he bata gũthiĩ gĩthurano tondũ twetĩkĩrie ithuĩ andũ wega kana ũru andũ a Kenya nĩ twetĩkĩrie katiba ĩyo koguo mbũrũ witũ ti ya mũndũ ũmwe nĩ ithuothe twetĩkanĩirie tondũ kũrĩ mavotire yes na mavotire kĩ no arĩa twavotaga no nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũtetĩkanagia namo na mavotire PMG mavotire yes nĩ kuona katiba yarĩ njega except no iga 5% ndio 5% yarĩa ndĩmĩcaria ngamĩaga yarĩa 5% actually 30-40% of that constitution ti njega rĩu rĩ tondũ twetĩkanĩirie rĩ tukiuga tondũ democracy rĩ the majority have their way minority have their say na harĩ kahinda gakinya twĩke atĩa twende gwĩka amendment ya katiba ĩyo koguo right now conversation ĩyo akaga twagĩrĩirwo gũkorwo na ũguo kana ũkakĩ nĩ conversation nditũ mũno tondũ no tũthire rĩngĩ tũcoke harĩa tunanire njũng'wa rĩngĩ tũcenjie katiba ĩyo na ngũkwĩra ona tũngĩnunania njũng'wa rũciũ andũ a meho magũkorwo makĩro their self interest rĩu ũguo ereciria ta mũkenya nĩkĩ kĩega na mũkenya matingĩciria tondũ katiba yarũmirwo South Africa ĩkĩrũmwo India ĩkĩrũmwo America ĩgĩtukanio tũkĩgĩa kĩndũ gĩtagwo mongrel kĩndũ tajaga ya mbũri ti hĩndĩ na ti nyama nĩyo twĩkire atĩ twahĩtũkirie so kunanĩra njũng'wa rita rĩrĩ gũtingĩhoteka rĩu ngwĩciria ciana citũ nĩcio igeka atĩ ikahota kunanĩra njũng'wa rĩu cirore bũrũri ũyũ witũ rĩ tũngĩenda ũthiĩ mwena ũrĩkũ mĩaka ĩigana ũna ĩ mbere ciana cia ũguo nĩ kuga rĩu nĩ ciana ciakwa nĩcio cigeka ũguo yes tondũ inyuĩ rĩ ithuĩ tũtingĩhota rika rĩaku rĩ mũrarũmĩrĩra ũrĩa twekire completely script Kariera nĩ tũkinyĩte handũ tondũ nĩ tugĩte mũno maita maingĩ atĩrĩrĩ katiba ĩno nĩ twagĩrĩire gũcenjia no rĩu rĩ maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩdiscuss rĩ ta rĩu tũrauga atĩrĩrĩ twagĩrĩire gũcenjia nĩgetha president ongererwo mahinya tondũ nĩ twendete ũhuru na nĩ tuonaga nĩ atũtwarithagia wega tũkauga atĩrĩrĩ nĩ agĩrĩire kuongererwo hihi mahinya no nĩ twagĩrĩire gwĩciria kana hihi tondũ o mĩaka 10 niĩ kũringana ithurano iria ngoretwo ngĩrũmĩrĩra ngĩmenyaga nĩkĩ ndĩreka ngĩrũmĩrĩra gĩthurano kuma kĩa 97 kĩa mwaka wa 2002 kuma hau mwaka wa 2002 tukiuma regime ĩmwe tũgĩthiĩ ĩrĩa ĩngĩ hatikoragwo hena thĩna no tũkĩgeria gũcokia regime ĩrĩa ĩho hau niho hakoragwo na thĩna mũno tondũ ũguo mwathi auga ũhoro wĩgiĩ no ũguo andũ a kanitha maugĩte ũhoro wĩgiĩ winner takes it all yani wahotwo hatirĩ kĩndũ ũgũtigwo nakĩo nĩ we nĩ wathio no ngorwo wĩna andũ milioni 6 makoretwo magũikĩirie kura nĩ tũkinyĩte handũ thĩinĩ wa bũrũri Kariera atĩ tũcenjie katiba ĩno
tutigage gutwarithia Wanjiku guthie githurano-ini kia o president athiage agathura MCA MP na governor agacoka MP acio athura magathura president tukinyete hau twagirire gukorwo twanjiririe riu ithuĩ to uguo uga national dialogue twagirire gukorwo twina national dialogue yo ya kurora undu ucio ndigwiciria ntukinyete hau tondu wake undu uria twagirirwo gwika ni twambe twiyurie kura hariwe yugite atia what's the meaning of your vote tondu uria twikite ni ati tuthiaga tukaroka tene tukabanga raini iyo tukomiriria muthenya mugima tugaikia muti no acio twacagura we never hold them to account ira gwe kifidi ndironaga TV-ini one of the national televisions na ndirona mundu gwitwo Babu Owino andu makimukungwira mundu kahinda ti karaihu muno ararumite munene wa bururi thutha wa hau ebunge with the sanctity of parliament mararwa no athie mbere ya andu no mamuhurire hi mamukenere handu ha maririkane ati mundu uyu twamuheire mandate akorwo mutongoria witu no his behavior is not honorable at all tomo reprimand koguo uria twagirirwo kwamba gwika ni ati as voters as Kenyans twagirirwo kumenya hinya wa kura ino itu yugite ati ndacagura uyu no nginya ahingie maundu makoni uria I can have maisha bora tondu kura Kenya tukinyete handu ati turacagura mundu uria ugutuhe peace na stability tutirarora muno ati ni aguka athondeke maundu ma afya okay athondeke maundu ma mathomo okay acenjie standard of living uria turarora muno ni ati tukorwo twina peace no gucenjia regime kwagirirwo gutwarana na uria maisha ma mwananchi ma Wanjiku magirirwo kwagira riu hau niho twambirirwo kwanjia tondu na twacenjia guku kungi no voter doi rights yake doi responsibilities yake tukuhuthirwo tukoretwo tukihuthirwo koguo ni uria ingiuga ni ati twiyurie andu aya meho makoretwo kuo kuma o kahinda tumahete chance mahinda macio mothe magatuguithia riu kwena andu angi maugite ati tucagurei tumuhe a different way a different approach no akenya makauga ehe inywe tutimoi tui Uhuru tui Kenya tui Kenyatta tui Odinga makarega kurora ati twagirwo gukorwo twina leaders who are visionary leaders who are true to the people PMG niĩ rĩ ndĩta Wanjiku rĩ na nyenda kuhuthira cucu witu tondu ari o muoyo cucu rĩ gacagi getagwo gacoire rĩ nĩ kuramakania kuri we rĩ nĩ kuramakania no president kana fata wa gukorwo niĩ ngithie guikia kura rĩ ya o president rĩ niki ngugeini thutha wa gukorwo ngithura mwena uyu kana mwena uyu ngutware kahora yes please muthungu atano kari twari na wathani wetagwo Omruoth or Ruothship na twari no thamaki na muthamaki wanyita muthungu oka tukigana gindu gitagwo colonial government na governor na what have you turacoka turoka democratic practice twahe okay wiathi no tutiathire democratic practice twathire gutukania democracy no thamaki uranyita mujaruo agikorwo na Omruoth na agikorwo still ni ara accommodate githurano kana guthurwo kwa mutongoria wambe menye Omruoth na uthamaki itire guthurwo is tradition is that almost a religious gitikia muthamaki ka Omruoth ni hereditary na jetel that is a traditional religious inheritance na twambiriria ku embrace democracy ri tutiateire ruothdom na tutiateire uthamaki
wanyita itwaranite uguo nikio ukuona ni ngwenda gukua na Uhuru gwithe na kangike gutari ni ngwenda gukua na Raila gwithe na kake gutari. It is not about democracy. It is not about kana Wanjiku ekindwe kuona kande kuona. Ona Wanjiku ndari kindu endaga kuma kwi Uhuru. Ona ndari na interest yake ria kuona. Mujaruo kuria ndari na bata yake ria kuona kuma kwi Raila. Asha eo mentality ate muthamaki witu Omuruoth jatero baba icio nicio cia kirine cia Wanjiku. Ukigeria riu kumurehe democratic practice ni ukoro uhoro muritu muno. Bwana Mwathini ndari wa no gukira andu ano. I was violently no. Tondu ndoigaga gutire hindi tungikinya stage iyo ya democratic practice. Niguthira tugekatia you need a dictatorial leadership. Nigukwenda mundu ugwathana na githuri tumwitaga atia benevolent dictator. Nwanyita mundu ukagwathana na hinya tondu aya andu aitu matiwe democracy. Asha andu aitu moe muthamaki uratwatha wiga gwikwo gugekate gugeko na ni muthamaki utarenda dialogue no iga gwikwo gugekate na nikio urona aria aitu aria mararuo utuko na muthenya aria mekwirwo thimu gakwe street ini matire na bata turerirwo tume street ini tukue toima street ini gwikate gukua wanyita hau niho turi riu ri haria tukinyite right now ri tukinyite defense kwaja twi handu horu muno in the history of this country. 2001 ndari gwito gwitagwo Kibereke Stadium kuria kuigua kwa mundu ura witagwo Kang'ethe kuria weheire Uhuru giti kiharo kiu gitanitio nake Moire agiuka mucemanio kuu munana muno akiuga atiriri nyinyi wa Kikuyu naambia nyinyi msitoke serikalini tena, hakuna mtu anapenda nyinyi isipokuwa Moi. Akiuma Kibereke Stadium mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta agituka minister for local government agitwarithio oguo kinya akimurugamia tu process ya gucoka thirikari-ini kwa Mugikuyu yambiririe hau wanyita riu uria turathire turathie stage ingi Mugikuyu araigua guoya wa kwehera thirikari-ini. Haha naho twi mundu uretwo Mujaruo atoire endaga guthie thirikari-ini. Tanyitira point yo uguo twambe tugethi monega tutikani nira mwiroreri credit. Kameme TV hello. Ndimo. Kijana msavi horo akia mutugo. Kia mutugo na nayo kinya county. Twacokeria Ngai ngatho muno. Kindu kia mbere wanyambe gukerie ne kaunda twina kiaba. Ateo. Kaunda wa kaunda kana chairman. Mugeithie muno. Tangetheria tongoria swe. PMG nangenagia muno. Na wira mundu wetagwo Mwathini tumwendete muno na aragia politi ya ruriri. Niguo. Na ke mundu ura basikugurwa nyama pinja. Ni mundu wetagwo Karuara. Na mundu na president wake. Ando mangi kwa Kirinyaga ndo ngoi. Ni ndo wasiko simaro marekire mangi nyito ni ando Kirinyaga magudura nyama makongowe togwe kuru oboro wa mbombu awino gukore ndo kumangi kwa. Ni ndo ni marekire ndo abata. So kongetheria ndio nyembenesa na mwekenya twina thayo nigumugeithia muno ni ngatho muno ndu wa gutuhurira thimu kendo nyethini wa ndereti ndungu aya ve bandu wa betia ndungu kuga matha wa Karuati ni wa Jubilee matha wa Karuati jugire ugo ni jugire auga oboro wa kwirariria mo magaragia oboro wa ene no kana oboro wa NASA Ugire ni andu ma Jubilee marekarite thi no te ma Jubilee ma wa Karuati wa Jubilee ko batitwa ya teve andu marekarite ndi maragwa uno hau jugire ya andu acio matumito ni Raila nguririkanio ria jugire kijana msavi jugire atiriri andu aria mahotetwo thiino keyambe hau hanini ndauga atiriri andu aria mahotetwo hindi ithurano cia wamurani cia Jubilee. Hello Ndongo Garana ina urudire hawe kai au ngeithia mwathi hau ndageithika na nduria ciangi. Thank you. Mageithika Ngerera nderetire
kwenda kuga atĩ atongoria mahagũrirwo-rĩ. Atĩ atongoria? Atongoria mahagũrirwo-rĩ. Kĩnyitanĩra nao na uga wao. Bora ndũng'ũ. Thiĩ na mbere nĩtũrakũigua Ngarana. Arĩa maraga matingĩrĩire. Rĩu nĩ marenda atĩ kuga atĩ ningĩ Uhuru maikare thĩ maranĩrie. Ona ũcio ti ũndũ mwega. Na rĩu ao mareka kana marethondekera ũhoro wa 2022. Kũringana na ũrĩa maroneka. Nĩgetha Raila agakorwo bado akĩthio andũ 2022. Nĩgetha nao makonera kamwe kĩrĩngĩ ga kuoya onao wathani. Andũ ao no tũiguĩte makiuga atĩ kaba no magakorwo kuo. Bona ti wega matiario ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩkĩaranĩrio tondũ ihinda nĩ rĩhetũku-rĩ. Na harĩa mangĩugĩire ũguo nĩ hahetũkire-rĩ. Kaĩ mĩario ĩngĩ kwaranĩrio tondũ kwaranĩria kwaraiha no kũgayania thirikari gũtirĩ cira ũngĩ ũngĩarĩrĩrio. Aya, nĩ ngatho mũno wa Nyambura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo ya kũgeithia andũ a Thĩka nawe. Ndiyo kana tuna aya. Munyere, good morning. Bwana Mburu. Ũhoro waku? Mũno no wambarire ndegũkũ Nakuru. Kũhana atĩa kũu? Gũtirĩ na ũru gũkũ Ngai nĩatũrathimĩre twarahũkire wega na kabura no garakiura. Tũgacokia ngatho mũno njugaga niĩ kaba ndoro. Naguo nĩguo reke niĩ ndige atĩ ũhoro wa atongoria marutire marauga atĩ kĩrĩa gũikara ũndũ kwaranĩrio. Mũtumia waria wega mũno auga andũ acio nĩmonete mũno matikoretwo thĩinĩ wa media maendaga kuoneka. Ũcio nĩ mũtĩ wa mbere. Rĩrĩa okorwo nĩ Mheshimiwa Martha Karua tũramwendete mũno. Ndaiguire president rĩrĩa arĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga akiuga mena wa igũrũ ũrĩa ũkũhotwo gĩtĩ kĩa ngavana nĩakũmuonera kamweke handũ. Rĩu niĩ ngamaka mũno nĩ Martha Karua kaĩ arona ta ariganĩire kana nĩkĩ tondũ nĩaugire biũ na akĩrona andũ nĩamũkĩria ũhoro ũcio. No rĩu nĩndĩrona niĩ nĩaretera mweke nĩ tondũ ũhoro wa kuga andũ maikare thĩ maranĩrie-rĩ. Nĩndacũthĩrĩria ngona andũ acio ngwĩciria nĩ marorire maikara kũrĩa nja mũno maiguayo onao nĩ kamweke marendaga thirikari-inĩ. Tondũ maũndũ macio mangĩkiuga kĩambĩrĩria no rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkinyĩte hĩndĩ ya kahĩndĩ merũka nĩ hĩndĩ marageria yani ũgweta kuongerera cumbĩ thĩinĩ wa kĩronda. Andũ acio nĩ makwendwo mecirie kerĩ. Ningĩ rĩrĩ arĩa mararirie thĩinĩ wa mĩario no arĩa magũgĩa theri na rĩko nĩ hakĩonekire mũndũ mwerũ wa Gĩcii. Ũkĩmenya nĩ muungano wa andũ othe no andũ arĩa marucire. Niĩ njugaga ndingĩhota kũ back a losing horse. Ndũngĩhota kũ back a losing horse. Barathi ya kũhotwo ndũgũtindanĩra nayo. Nĩ ngatho mũno Munyere nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku. Geithia andũ a Naikuru. Ũguo gweka. Haya, asante sana. PMG uma na point ũkũmeka. Ngũmĩkaga point atĩrĩrĩ. Haha twĩ handũ horu mũno. Na Mũgĩkũyũ traditionally he ũrathi wetagwo wa Mũgo wa Kĩbirũ. Anyita? Na woigaga atĩrĩrĩ ũthamaki nĩ ũgoka moko-inĩ manyu mwarĩkia kũrũĩrĩra. Na mwarĩkia kũhe wĩyathi-rĩ nĩ mũgacoka mũtunywo nĩ karũrĩrĩ kanini. Na mwatunywo nĩ karũrĩrĩ kanini-rĩ nĩ mũgacoka ũthamaki ũcoke moko-inĩ manyu. Na waga gũcoka moko-inĩ manyu-rĩ ndũgacoka tene na tene. Na wacoka kuo-rĩ ndũkoima tene na tene. Nake ũyũ Mũjaruo-rĩ na Raila we mwenyewe-rĩ philosophy yao nĩ ĩrĩkũ kana prophecy yao nĩ ĩrĩkũ? Prophecy yao ĩ thĩinĩ wa ithe wao wĩtagwo Odinga. Jaramogi Oginga Odinga. Na gwĩ kĩndũ gĩtagwo ideological differences. Mũndũ ũgwĩtwo Odinga arĩ communist, is completely communist. Mena mũndũ ũgwĩtwo Nyerere. No yake ndĩagĩtĩkire route. Wanyita? Na nake Mũthee Jomo Kenyatta arĩ na kĩndũ gĩtagwo African socialism. Na 1966 gũthondekwo kĩndũ gĩtagwo sessional paper number 1 African tukorwo twĩna brand ya capitalism na kĩ na socialism. Nwanyita? Nake mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Odinga rĩ arĩ complete kĩndũ gĩtagwo communist, not even socialist, communist. Na oima hau kinya nĩ ũkũririkana kinya Kagia agĩũka na kĩama gĩtagwo kĩa mĩtarũkĩre. Atĩ andũ makenda gũka moete
process hiyo ya kenda guka indo cia buriri ndiro wathira hakiri-ini cia Raila na ndumete hakiri-ini cia ndwao wambe menye uguo na process imwe yake aiguaga guoya kuga ri na nikio roiga andu othi kuja kajia andu akera andu atiriri coka iki kwanyu guku murokaga gwikate gwikate no nyita na wikajia andu yothe riu ni is almost Nairobi na aroiga andu macoke ki kwao agacoka koiga atiriri nyumba ici Nairobi ri riu ni coke ni igwe ki igwe thi tene hindi ria 2008 andu akaruiba ngigweka gwatiriri andu aria moire nyumba imwe makiona makerega nacio moigaga atiriri mundu wakire nyumba eno ena miaka 20 ni acoketie hathara yake kedimioe yani in the mentality of a community it is the mentality of the people themselves ati muthenya umwe mundu uyo angigathana nitugeka atia tugana indo cia bure nake mundu wogitwo mugikuyu ri arenda opportunity ya guthii kuruta ki nikio ndirakwira gutire kindu mundu arenda kuma kwi uhuru nothing na ni urona uria maroima with a passion wanyita koguo hena traditional mixture ya leadership na hena kindu gitagwo ideological approach ya yani muturire wa ukuria wa bururi aria mena na bara eno nini gukira ria andu mareciria tondu ithui turona atiriri tungitunyirwo haha ri tutigacoka ringi which is true tungiagukorwo twina Ruto ni tugukorwo miaka mingi muno tegucoka tuko tutigacoka na kioyo nake arona atiriri nduthikiririe na kioyo arona atiriri I am 71 years na andu aya makona atiriri mundu 72 mundu angikarega kuoya riu haha ri turiganirwo niki iyo bara ndugecirie ni guthira we hariria ikorwa no horo ria naguo murito muno ri mundu ria woroiga tuthie dialogue na mundu gwitwo Raila Amolo Odinga roiga atiriri thaithaira ungikaigwa mundu kanua gake koima kiugo nituthie dialogue na Raila aroiga atiriri ukirai mugathaithike koguo nyambe njuge atiriri na nigetha uklie air tondu wewe wa kiama kia maugire KAIC Kenya Association of Independent by the way nirodire hindi ria mundu gwitwo Leira iyo niguo mundu gwitwo His Excellency Raila Kiambu mundu urari hau umwe urariiria andu ri ni Jagonat no independent yeah Mwathi yes bwana PMG haha ri auga bane no nene na gukira uria turameciriria andu aria marathie demonstrations ri wa mbere ni maramenya niki marathie kurugirira no ndu wa keri ri ithue agikuyu na ruriri aya tura castigate andu acio ri na ithue ni turamenya niki turarwira ni turamenya ithue othe turoretio nako ni ngwirire hario kabere na ndaheana example ya Hitler undu witagwo in politics gukorwo gisiasa-ini ugiwa na iko gisiasa gitkorwo na the same force na kuga githungu politics ati politics ni maundu matatu na ni ngwirire ya mbere ni personality cult uga create mundu uria andu othe magwika atia makurumirira to an extent mundu ucio no ere andu mathie ni hakinya handu taru hindi ya Hitler na ni ukorwo example njega akinyire handu akira andu a Jerumani nyua thumu na makenywa kunywa thumu ni kuga ni ukwirwa ati mundu uyu kariara ri tondu ni Muyahudi ri ti mundu mwega in fact Hitler aigaga micamani-ini ati nyona Muyahudi ni gatahika na ngauta mushinga ngaratha no Hitler ndarathire Muyahudi ona umwe ni propaganda ari nayo na ni kurikana ari na minister wake wa propaganda riu personality kanikite handu andu acio marathie kurugama ndikani wonete bica iraonanagio social media ya mutumia wa miaka 48 arutite nguo enoi akarugama iguru wa Land Cruiser ya thigari akiugaga atia no mwaka baba togori bururi uyu which means riu ni kinyete igakorwo almost cultic riu andu maroka street niri nedo makwenda treatment psychological treatment to matira menyora mareka o maroka tondu tari onongeikara na mundu muthomu psychophantic to ni gikorwo na rata professor na whatever maundu maria marario maheni ni metikitie taru igoti ritigire kura ni ciairwo ni ndeigire handu yoigire process ya transmission ya ri njuru in fact na matia question na igoti ni riaigire undu wari na thithi muno to igoti riaigire numbers are not important
na nĩ ngũgwetete hau kabere which means democracy for them nĩ process tike ti urega gwĩka atĩa kũvote rĩu tondũ kwerirwo rĩ ũkorikana na mũndũ kamwe ĩnĩ hagwetirwo kura ciairwo na ciairwo no ito kĩndũ kĩngĩ nĩ kĩagirwo kwĩrwo no waire na no waire na nĩkĩ no nĩ metĩkĩ no nĩ gwĩtĩkĩtio ũguo so gũcokia kĩgerio gĩaku hena psychophancy ikinyĩte handũ haritũ mũno rĩu andũ na maroimĩra nĩgetha Chebukati athiĩ nĩgetha arĩa angĩ magwetetwo mathiĩ no matireyũria atĩrĩrĩ by the way andũ acio rĩ nĩ matwarirwo mbere ya mũndũ ũramoria ciũria mamenyeke nĩ mekĩtie na no ũcio wĩire nĩ maiyire no iga nĩ mũndũ wĩtagwo Muhati no iga nĩ mũndũ wĩtagwo Chiloba no iga nĩ mũndũ ng'ania nĩ ng'ania specific maite marĩa mekire nĩ marĩkũ matingĩũria kĩũria kĩu tondũ nĩ psychophancy tondũ nĩ makinyĩte handũ personality culture ikamagucia to an extent on both sides of the divide imakagucia in a position where na jugio makaruta hakishia magaikia ki muhuko makamera twikire kĩrĩa kwenda gwĩkĩra kiu wekĩra nikio tũgwĩka rĩu nĩgetha mũkenya wa kawaida akoragwo akimenya kĩrĩa kĩratũma njĩke ũndũ ũyũ nĩ kĩndũ kĩna ndirathiĩ gĩthurano-inĩ gũthura president tondũ wa maũndũ ABCD ndirathiĩ kũrũĩrĩra ng'ania tondũ wa maũndũ ABCD andũ nĩ marũĩrĩire wĩyathire marĩ na point na nĩ makuire andũ aingĩ mũno no mũndũ ũcio akuire akĩmenyaga ndakua tondũ wa bũrũri wakwa ndakua nĩ tondũ tũretha wĩyathi witũ tondũ athũngũ nĩ mokire matutunya mĩgũnda etc mũkenya rĩ thaa ici rĩ ekũmenya atĩa nĩkĩ ararũĩrĩra mũkenya na nguga muno arĩa me mwena wa Jubilee o mararũĩrĩra ũrĩa kũngĩkorwo kwĩna peace and tranquility aya angĩ me mwena wa NASA ũngĩmoria tondũ nĩ ngoretwo na ũkahinda o marauga tũrenda baba hatirĩ na agenda ĩngĩ wamoria mũrenda baba nĩgetha gũthiĩ atĩa o makauga icio ti important nĩ atĩ tũkorwo twĩna baba na ona kamũiria thiĩte haraihu mũno reke nyambe ndegane na ũndũ PMG yaugire haha ũkoniĩ benevolent dictator ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna mũnene wa bũrũri law abiding mũndũ ũgũbuata constitution to the latter okay Uhuru akoretwo president mwega no kwĩ rĩmwe na rĩmwe atakoretwo up to the standard na njĩra ĩrĩkũ okay tondũ ta rĩu kahinda gaka ka campaigning rĩ we asukumire abunge yake mathiĩ bunge macenjie magerie ũrĩa mangĩreha amendment to the electoral laws no priority ya Kenya nĩ atĩ ta rĩu tũkoretwo twĩna strike ya nurses rĩu ĩraingĩra mĩeri ĩigana ĩna ona nĩ mĩkĩru ĩna nĩrorete ĩtano priority yake ĩngĩarĩ okay nĩ ndirĩ na watho wa ũrĩa ingĩingĩrĩra mũgomo ũyũ tondũ health is a default function angĩagĩrĩire ũrĩa angĩcenjia kĩndũ ta kĩu gũtuĩke atĩ nĩ tũmĩcokie national government nĩgetha ngorwo ndĩna more authority yonde kũrikwa referendum it requires referendum rĩu is a constitution like correct please unohe rutha that's a constitutional requirement no nginya tũthiĩ referendum no mũgatũthiĩ referendum there is no two ways to it kiarikia point if you are the president you can do nothing na noguo tondũ ena numbers at least ĩyo nĩ dialogue angĩanjĩtie nayo maũndũ ta macio na ningĩona wacoka ta rĩu kwĩna campaign ici makoretwo makĩ-run TV-inĩ makĩonania projects ciao ũrĩa mekĩte watho nĩ ũraganete noguo makoretwo magĩka no weri nĩ akoretwo agĩka ũguo through the campaigning period rĩu just making my point twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna munene wa bũrũri law abiding and true to the constitution tondũ no kĩhĩta ugaga I will protect the constitution ata kwenyenya ona hanini ta rĩu mũndũ ta Norman Magaya etĩte andũ moke demonstrations borithi rarũrire rona ũyũ rĩ nĩ culpable rĩu yagĩrĩirwo kũheo support nĩ ta Uhuru rĩu auge
mamufuate na aria angĩ othe mareka maũndũ ta macio gũthiĩ ũrĩa gũgũthiĩ no tufuate sheria. Mundu gwetwo Magaya ni ehithire ethagwo muthenya wa Friday ni andu a Flying Squad na ni akorirwo hitha thutha wa mundu gwetwo Fred Matiang'i kuga agikorwo indo ciaku ni irathukirio rehe mateta tutwarire mundu gwetwo Magaya rihe benevolent dictator. Riu tirita ria mbere kuigua statement iyo he ni wakapiwa ugite uguo he mbunge ungi wokite haha na akiuga uhoro wigie benevolent dictator. Turauga uhoro wa benevolent dictator tondu mutongoria uria twi nake ni tumwendete kungicenjia ri tondu Uhuru nde ugitura ikarire gitiri wa munengera miaka eno 5 athie 5 no ekwehera tunengere mundu ungi ri ucio nake atuika benevolent dictator ri agatuika benevolent dictator wa githemba gani tondu twahagi kondu ucio thiini wa katiba ni twariki. Mundu gwetwo Mwathi ni aririe kiundu kirito ha kiagirirwo ni gutikwa very seriously. Charisma na kindu gitagwo propaganda. Ungiukira muthenya umwe uthie kandara uga thirikari ino ni mutunyite mwatumi miaka yothe ituraga ikuo miaka 50 thirikari ituraga ya mugiku na mukarijini makiya indo ciothe magimutiga mutari nikyo mwatura mwina thina uguo niguo kwiritwo na thirikari ici cingitikirio ciere rurire ruru na ruru rungenyitana ruthio. It is not about democracy. Rungenyitana, that is dictatorship ya kunina andu anyita he dictatorship ya kugatiri Uhuru na kazi no muhaka murute ki wira na muthe Jomo Kenyatta, that was his first slogan na rwimbo rukiambiriria hakuna cha bure ono muthe ndegwire rukiambiririo 1963 tweto he rwimbo ruri rwainagwo mzee alisema hakuna cha bure andu moima bakarute ki na rutirwa 63 no athie na mbere ruru waini rwone eri kwa inaina athie na mbere rwambiriirie hindi iyo riu ndirakwiraria nie njui wewe ihinda riaku na ni ndi ihinda riaku rwanyita thie na mbere haya riu ri ukwenda ucio dictatorship you must work. Dictatorship no muhaka ucokere indo ciaku. What kind of dictatorship are we talking about? Turaria uhoro wa mundu wagirirwo guka athomithia andu ndukae gwiciria level eno turi nio level area e mundu kuria gicagi. Mundu ucio ne kudictatwo kinya gwiciria uria eguthie na uria kurumirira na uria ungemuguna tare ure ni ndarikarani wa Kanju Siaya 1989. I was a clerk to council, Siaya County Council. Na mwalimu wa mbere gukua ni undu wa korera ari principal wa thukuru. Niki ni tondu matireja cioro tondu mundu etikitie atiriri kioro kia muthuri na kia mutumia na gaciana gitiagiriirwo ni gwikatia ni gutukana onyita riu ri gito muhaka ucibuke giatiriri no mwaka cioro cikiatia. You must dictate for the interest of the people. Kioro gikiatia kienjwo mutigocoka guthie kioro githaka mukiendaga na mutekenda kioro gia ithe na gia ciana na kianya ni cigutukana. Mwathi nigetha turikiririe ndona mathaa maitu ni matutengeria benevolent dictator turario horo wa dictator ni tondu ni twendete Uhuru tondu gwikinya 2002 kwa na dictator na twamumenete muno ndio dictatorship yari undu muno the opposite koguo ri undu ucio wa benevolent wa dictatorship ri ukaga tondu ni turona ni mwena witu ureka atia uratindikwo na ni ho riu democracy igeragia ku demystify nigetha gutwike atiriri no ukona na feel no riu ri na democracy karehe thina buru witu tondu democracy is about numbers na namba cia bururi ithianagia na taru Kenya tuganitie na gikabira ku andu aria kabira ungirehe hamwe hakuwe nawe ri no maku determine your numbers ona tutanathie githurano-ini
which means like this country we already determined ona twathi githurano-ini na ikiona sama tenda guthii githurano-ini to wa consider the community internet ri you already done to ru ndungithie Murang'a ndungithie u campaign Murang'a uki expect go get 50%. You can't. Uru ndagi expect guthie Githumo a campaign I get 50%. You can't. So those numbers are the ones that bring problems. So going forward no magatwaje weciria muno uria tungikona a system area igikorwo igiteithia nigetha namba ici ikorwo icikiweka atia gutukanio, and there must be a way, there must be a solution, not an easy solution but a long term solution ya guthondeka maundu macio. Kariera turikirie tabarira ni ingiuga ati andu a Kenya magirirwo ku embrace muno undu gwitwo public awareness, participation na education. Ni tumenye responsibility itu twita andu a bururi uyu. Ni tumenye ati maundu maria mothe turenda mekike matigwikika tondu wa leaders aria turacagura. Ni tusagure the right leaders na tumaume thutha. We hold them accountable. Let us not compromise on quality. Mundu uga ni agwika uu ni tumunyite ginya atimize. Mundu ahitia tutikagwe nake tondu aumite mwena witu. Sheria ifuatwe. PMG ni ngatho muno ndu waguka. Asante sana. Itana kihiga. Kihiga haha kamera namba 5 wina sekunde 15. Thengio muno ni ndakena andu aitu mumenye democracy is the worst form of government. Thiini wathi but there is not another one better. Koguo numbers nicio ikumata. Number 2 mumenye atiriri ni kweherio turenda kweherio uthamaki-ini na Uhuru Muigai wake jata na Ruto maga riu matikoneka ringi gutire hingi tukona wathani thiini wathi ukira inyuothe kuria guothe muri ona mwana wanda oko ni ekuhotaka kako no aheo kandi ya guthii guthurano athia thurane ni tondu haha ti hega ndari nyiri hindi mwe ciumia cigana na thiru bwana mwathi. Yes. Tukiaria ruka nyambe turikie tabarira tukiaria na andu a Nyeri town ri mundu mwakiuga ona ihe ona cio turacira ciumire ciothe kabacithie haria cihure ruhi